na muthomi ni Mary Ernest. Thoma rito ria keri kuma ibuku-ini ria Isaia 41 verse 13 na muthomi ni Ann Joku. Karibuni. Mwathani agocwo. Ithoma ritu ria mbere irauma Joshua 1 kwambĩrĩria 5 nginya 10 na iko ni muonete ni tuguthoma hamwe. Gutikagia mundu ona umwe ukahota gwetiria matuko mothe ma muoyo waku, o ta uria uhoro witu na Musa watarie, uguo noguo uhoro witu nawe ugaikara. Ndigagutigirira kana ndigane nawe. Gia na hinya na umiririe, nigukorwo niwe ugatuma andu aya magae bururi uria ndereire maithe mao na mwihitwa ati ni ngamahe. No riri we gita okugia na hinya na umiririe muno, umenyagirire gwika maundu mothe o ta uria watho utarie uria wa Musa ndungata yakwa agwathire wikage. Ndukana garuruke na mwena wa urio ona kana wa umotho. O tigeni getha ugiage na ugi maundu-ini maku handu-ini hothe haria urithiaga. Ciugo cia ibuku riri ria watho itikana tige kwario na kanua gaku, no makiria nugeciragia mohoro macio muthenya ona utuku, nigetha umenyagirire gwika o ta uria uhoro wothe utarie uria wandikitwo thiini wario. Nigukorwo weka uguo mithiire yaku ni gatuma ugacire, ona ningi ni ukugia na hinya na umiririe muno. Ndukanetigire ona kana umake, ni undu Jehova Ngai waku hamwe nawe handu hothe haria urithiaga. Hindi yo Joshua agiatha anyabari aria maroraga andu akimera atiri, thiai kundu guothe kiraro-ini mwathe andu mumere atiri. Thomo ritu ria mbere gukinya hau ni ngumuthomagira njitagwo Mary Ernest na ni honokete na ithoma ni riguthie na mbere. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritu ria keri ikuma thiini wa ibuku ria Isaia 41 kamuhari ga 13 na gekuga ũ: nigukorwo nie Jehova Ngai waku ningakũnyita guoko gwaku kwa ũrĩo, ngikwĩraga atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, amu ningagũteithia. Ithomo rĩgũkinya hau nĩndathoma gĩtagwo Njoku. Amen. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo rũrũ, Jesu we ũnyendete. One stanza, ifungo kimwe kia Jesu we ũnyendete. Praise and worship. Ono kiagai wakwa
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. The Lord is good and all the time. Hallelujah. Jetago Reverend Francis Gitari wa Mwaura. Na nĩ mũkũrũ kwĩ mĩrĩ ũrĩa na rĩu mũthuri wake onake nĩkĩrĩ mũkũrũ kwakĩra rĩu makanyuma thutha na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Mwathani nĩ kũhonokia tũrũgamĩte o ũguo na nĩ njũkire na mũtumia wakwa nĩ oke amũgeithie na gĩũkaga kũmũgeithia reke njuge nĩ ngenete mũno nĩ Mwathani nĩ kũgĩa na kamweke gaka rĩngĩ tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ gũka gũkũ kũhunjia nĩ ndĩ na ngatho mũno nĩ ũndũ wa athuri a kanitha na atongoria othe a kanitha ũyũ ona mũtungatĩri tuma nake na nĩ thank you mũno makĩria. Amen. Na gũkũ nĩ ndĩ na maitũ ũkoragwo ũyũ nĩ maitũ. Amen. Ũcio nĩ maitũ, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Karibu. Mwathani agocwo kanitha. Jesu aheo goci. Mwathani akumio. Nĩ mwĩharĩirie kũigua kiugo kĩa Ngai. Ona ni nĩ harĩirie ngoro yakwa njĩtagwo Njeri wa Gĩtarĩ ndungataga rungu wake ndĩ mũtungatĩri na nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ atũigĩre kĩndũ kĩega nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ rita rĩngĩ ngwĩciria rĩrĩ nĩrĩo rĩa gatatũ no nĩ thiĩte district ĩmwe ndĩkaya ya kanisani nĩ thiĩte kuo koguo ndirĩ mũgeni gũkũ Ngai witũ amwĩke wega na tweterere kuma kũrĩ Ngai. Amen. Ũtanathiĩ rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Amen. Thank you muno. God bless you. Hallelujah. Nĩnjũĩ nĩwetanĩire kuma kwĩ Ngai no ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ hihi Ngai waku nũ hihi Ngai waku ũmuoyaga rĩu Ngai nĩaguũragia kũringana na situation Ngai nĩ mũhonania kũrĩ mũndũ wahonio nĩ Ngai Ngai nĩ mũheani kũrĩ mũndũ ũhetwo nĩ Ngai Ngai waku nũ thaa ici and he rwĩmbo rũinirwo I am. The Lord is I am. Thaa ici rĩ ũrenda Ngai oke atĩa. Hallelujah. Ngai waku ũrenda oke atĩa. Kiugo nĩ twathoma and the theme ĩrĩa ndĩ nayo nĩ atĩrĩrĩ hinya wa gũkorwo ho kwa Ngai. Ta njĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ thimu nĩ hinya wa gũkorwo ho kwa Ngai. Ithe witũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega Mwathani nĩ tondũ twĩ haha ithuothe na tũrenda kũigua mũgambo waku. Thank you Mwathani nĩ ũndũ roho waku tayaria gĩikaro gĩkĩ na nĩ egũtwarĩria nĩ twahoya that he may take over for we pray this in Jesus name. Amen. Karibuni sana. Tũkwanjĩrĩria na hau twathoma thĩinĩ wa Joshua na hau noho tũgũgĩikaranga no harĩa Isaia nĩ hekũgwetete atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ arĩkuoyaga na guoko gwaku na agakũnyita guoko gwaku kwa ũrĩo agagũtongoria na rĩtwa Isaia na rĩtwa Joshua na rĩtwa Jesu nĩ makoragwo na meaning ĩhana ta gũkorwo ĩmwe tondũ rĩtwa Isaia liugete atĩrĩrĩ salvation of God kana ũhonokio wa Ngai rĩtwa Joshua liugete God is salvation na rĩtwa Joshua rĩrĩa rĩtagwo Yehoshua na rĩtwa Jesu Kristo kana Jesu liugete Ngai mũhonokia wakwa koguo maũndũ maya ũmũthĩ tũraria ũhoro wa Ngai mũhonokia Ngai ũhonokio witũ na rĩu reke tũka ibuku rĩa Joshua nĩ kahinda gakinyire na nĩ ndĩrenda kwaria na ihenya nĩ ũndũ wa time nĩ kahinda gakinyire atĩ Musa thutha wa kũruta wĩra mũnene wa gũtongoria andũ throughout the wilderness gũgĩkinya hĩndĩ rĩu ahana tarĩ kũnengereria Joshua no na akĩnengeragĩria Joshua Musa athire kĩrĩma igũrũ etwo nĩ Mwathani na ndacokire ũngĩthoma hau twathoma verse 2 rĩu Ngai nĩ hĩndĩ aroka kũmake announcement atĩ Musa ndungata yakwa nĩ yakuĩte. And who was Moses to these people? Musa rĩu
Andũ arĩa tuma gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩ tugire atĩrĩrĩ, Musa rĩ arĩ ũndũ ũrĩa wothe moĩ Ngai wao rĩ mamũmenyete nĩ Musa. All they knew about God was because of Moses. He was not an ordinary man. Ndarĩ mũndũ wa kawaida. Ngai aigaga atĩ aragia na Musa ũthiũ kwa ũthiũ. Ũyũ ti mũndũ wa kawaida. Ũyũ nĩ mũndũ wendetwo nĩ Ngai mũno. Nĩ mũndũ wanenehetio nĩ Ngai mũno. Ona nĩ aririkana nginya gũciarwo gwake aikarĩtio harĩa rũĩ-inĩ akagitĩrwo agĩcoka akĩrerwo thĩinĩ wa ũthamaki. Na Musa nĩ aiguaga kĩũndũ gĩa gũtũma enyitithanie na andũ ao. Ona nĩkĩo ekire ciĩko iria ekaga nĩgetha acoke ũre. Tondũ rĩrĩa oragire Mũ-Egypt acokire akĩũra. No ũyũ warĩ o mũbango wa Ngai. But who is Moses to Israelites? Tuonire atĩrĩrĩ, rĩrĩa mahũtire meraga Musa, nake Musa akaria na Ngai, mana makagwa. Hallelujah. Mĩaka 40 makĩrĩa mana nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ ũndũ wa Musa. Tũkona atĩrĩrĩ, rĩrĩa makinyire handũ maima Egypt, wa mbere ũhoro wa Firaũni nĩ ũhoro wa ũnene wa Musa hau. No na nginya kuma Musa oyaga rũthanju maĩ makehera. Ũyũ ti mũndũ wa kawaida. Ũyũ nĩ mũndũ warĩ na Ngai. Ũyũ nĩ mũndũ warĩ na gũkorwo ho kwa Ngai. Hallelujah. Maĩ mehera makĩkĩra mũthenya mwena ũrĩa ũngĩ makĩgoca Ngai. Magoca Ngai. Rĩu kuma hau nĩ mahetwo the pillar of fire. Na ũtheri wokaga nĩ tondũ Musa nĩ aririe. Na hakagĩa na crowd hĩndĩ ya riũa. Na wokaga nĩ tondũ Musa nĩ aririe na Ngai. Na rũgendo rũkĩhũtha nĩ tondũ twĩna Musa. In the wilderness, because we have God, Moses, and we have the God of Moses, the journey became easy. Magĩthiĩ. Ona irio marĩaga na njĩra ya raithi tondũ ciagũaga nginya makaiga nĩ maraigua rĩu nĩ manyirire irio icio. Na kũrĩa maracirĩra nĩ kũndũ gũtarĩ irio, no nĩ tondũ mena Ngai, the presence of God is with them, nĩ mahotaga kũrĩa. Rĩu andũ aya magĩkĩmenya Musa na makĩmenya Ngai wa Musa na gĩtuĩka Ngai wao. Kwoguo rĩ maũndũ mothe ma Ngai magereire he Musa. Kwoguo na rĩrĩa marĩaga nginya tũnyamũ twĩtagwo tũmakia-arũme, the quails, marĩaga tondũ Musa. Hallelujah. Ona rĩrĩa mendaga maĩ, Musa nĩwe woyaga rũthanju. Na tondũ mena Musa na Ngai wa Musa agũtha ihiga, maĩ makoima, matianyotaga. Rĩrĩa mĩrimũ yokire nĩ tondũ mena Musa, akĩrwo nĩ Ngai anda nyoka ya gĩcango. Nĩ tondũ mena Musa, mĩrimũ yoka makarora nyoka ĩno ya gĩcango makahona. Ngai wa Musa was present. Hallelujah. And I am praying that the God of Moses may be present in your life. Nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ arahingũra mĩrango mĩhinge. Ngai ũyũ nĩ arahonia mĩrimũ mĩnene. Ngai ũyũ nĩ araingata gĩkuũ. Ngai ũyũ nĩ aratũma nginya tũmakia-arũme tũke kũndũ tũtatũraga tũkaga. Mwathani arogocwo. The Lord of Moses, may he be present in your life. No ũndũ ũrĩa wa kũmakania, Musa akĩhaica kĩrĩma na ndacoke. Na rĩu kwoguo aga gũcoka tũgwĩka atĩa? Tũkũrĩa kĩ? Tũkũnyua kĩ? Aga gũcoka atĩa? Na rĩu ningĩ Ngai we mwenyewe agĩkiuga atĩrĩrĩ, Musa my servant is dead. And everything from there changed. Kuma hau nĩ maũndũ nĩ macenjia. Kuma hau gũtirĩ gĩkeno rĩngĩ. Kuma hau nĩ kwagĩa kĩmako. Ona nĩ kwagĩa confusion. Tũgwĩka atĩa? Nĩ tũratũraga na Musa. Aroyaga rũthanju ũguo, moko make igũrũ. Tũkahotana mbara. Tũgwĩka atĩa? Hallelujah. They were so close, so close to entering the promised land. But all of a sudden, hope is gone. Already manenda kũingĩra Canaan.
Musa nĩ akua. I am here to tell you something. Maũndũ mothe no macenjie. Mothe no macenjie. No he mũndũ ũmwe ũtaracenjia. And that is the same God of Moses is the same God of Joshua. Hallelujah. Rĩu ndũkae kũmaka rĩngĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa ũkũrĩa ona kĩrĩa ũkũnyua ona bũrũri ũyũ ndamwĩrĩire niĩ nĩ niĩ Ngai niĩ ndamwĩrĩire na ngĩnenehia Musa no niĩ Ngai ũrĩa ũmwĩrĩire na nditigĩte kũmwĩrĩra na nĩ niĩ ndĩranenehia Joshua. Hallelujah. What does your Bible say? Mine says in verse 5, there shall not be any man be able to stand before you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will not fail you nor forsake you. Hallelujah. Neguo leu rĩ mũtirĩ na Musa no kiugo gĩakwa nĩ gĩkĩ ta ũrĩa ndĩrarĩ na Musa noguo ngũkorwo nawe ndigagũtirika na ndigagũtiganĩria. Hallelujah. Ndiona ngĩinũka mũthenya wa ũmũthĩ hena kiugo kĩmwe ndahota gũkwĩra o ta ũrĩa Ngai akoretwo nawe kuma na kũu ũgoka nginya mũthenya wa ũmũthĩ o ũcio nowe ũkwĩrĩire ciĩranĩro na aroiga atĩrĩrĩ, as I was with Moses so shall I be with you. I will not leave you nor forsake you. And that is the greatest promise ever. Nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe rĩu ũkuonaga ta matangĩkinyanĩra nĩ tondũ Musa nĩ athiĩ no megũkinyanĩra nĩ tondũ ndĩho. Ũguo nĩguo Ngai aroiga. Rĩngĩ nĩ ũkoragwo ndĩte mamu wanyu akahurũka baba wanyu akahurũka mũkarorana na sisters mũkona nduma wanekora hope ĩtarĩ ho rĩngĩ mũthiĩte thibitarĩ mũndũ ũcio mũkona nĩ ahotirwo mũno kwanĩria ngoro ĩmwe He is the same yesterday, today and forevermore. Hallelujah. And so I continue. Maũndũ mothe no macenjie ona no ũcenjie status ona no ũcenjie rĩu ume thukuru ĩno ũingĩre wengĩ ona no ũcenjie ume wanake kana ũirĩtu ũingĩre ũtumia-inĩ no ũtuĩka mũthuri. Ngai ũrĩa warĩ kuo nowe wĩ kuo na ndagagũtiganĩria ndagagũtirika kana gũtiganĩrie. Hallelujah. That's the message I have. I am as I was with Moses, so shall I be with you. No umegũkũthiĩ bũrũri ũngĩ wa kũraya, he remains the same. No ũcoka bũrũri ũyũ kana ũthiĩ na gĩcagi, he remains the same. No ũkorwo rĩu ningĩ nĩ ũrarigwo tondũ ningĩ nĩ ũraheirwo kana kangĩ gũgũthiĩ atĩa na ndũrakaplanĩire. He remains the same. Hallelujah. It is not a matter of people's opinion. It's a matter of the promise of the Lord. As I was with Moses, so shall I be with you. I will never leave you nor forsake you. Hallelujah. And therefore, everything is changing. Moses is gone. New leadership is coming. The old grounds have gone. Kuria mamenyerete werũ-inĩ rĩu marerĩrwo ũhoro wa new grounds. Kwoguo maũndũ nĩ macenjetie ona mbara nĩ cenjetie tondũ rĩu aya agũkũ marĩmaga bũrũri ũyũ na maikaraga kũu. Kwoguo ti ta ũrĩa tũrathiaga tũgĩthiĩ rũero-inĩ here aha nĩ andũ established hihi gũgũthiĩ atĩa. As I was with Moses, so shall I be with you. So we have new battles, new enemies, new leadership, new grounds. And here we have Joshua. He is new. He is not the one we are used to. But I'm trying to say the Lord remains the same. One thing is not changing.
And that is God. I don't know how many things. Ndio ciigana ciaku iracenjia. Ona riu kahinda gaka ta Kenya twina president mweru. Ona nĩ twarĩ na ũngĩ mbere ĩyo. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Ngai witũ ndaracenjia. Now I want us tondũ wa mathaa tũingĩre kũrĩ principles cia gũkorwo ho kwa Ngai. Wona itakinyĩtie point ithathatũ ndũkareke njikare thĩ. No nginyagia ngũhe point cigana? Na ciothe cianjĩtie na P. Koguo ongorwo wĩna karamu andĩka. Ya mbere, people, andũ. Kahinda karĩa Ngai wothe agakũhe kĩoneki gĩkoragwo gĩ kĩa andũ ti gĩaku. We wĩ facilitator na ũngĩrema no weherio hacario ũngĩ. Nĩ tondũ we no ũcenjie no Ngai ndangĩcenjia. Ũguo nĩ kuonania rĩrĩa warathimũrwo nĩ Ngai ũkĩgĩa na mũciĩ ũcio nĩ Ngai. Rĩrĩa warathimũrwo nĩ Ngai ũkĩgĩa na ciana ũcio nĩ Ngai. Na ũrĩa ararĩ nawe hau mbere noguo nawe rĩu. He is not changing. Hingo ciothe rĩrĩa ũgakorwo na kĩoneki kĩnene gũgũkĩra, bigger than yourself, greater than you, then be sure this is the purpose of the Lord. If it is about people, do it because the Lord has given you the service to the people. Heka hida Jesu Kristo oire tauro akĩrigita. Na arĩa maikarĩte hau marĩ disciples ciake. Na agĩcoka akĩoya basin agĩkĩrwo maĩ na agĩthiĩ agĩthambagia disciple ũyũ akamũthambia magũrũ. Agĩthambia ũyũ a disciples ciake ciothe akĩmathambia othe magũrũ. Nĩ tondũ he came to serve the people. Ngai hingo ciothe akoragwo abangĩte ũndũ mũnene gũgũkĩra we. Ongorwo ũreciria ũhoro waku we ũmenye kĩu ti kĩoneki kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũmenye kĩu nĩ gĩaku. Na hingo ciothe ongorwo nĩ thukuru ta ĩyo bwana Karanja Elda aratwĩra ũhoro wa ciana cia andũ. Ciana cia andũ. No korona wakende gũthomera hau na thomera hau no ona ta ciangĩ. We are talking about people. Kĩoneki kĩnene. Arĩa makire kanitha ĩno mamĩakire nĩ ũndũ wa andũ magoce Ngai manenehie Ngai. Hallelujah. Nĩ kĩoneki kĩrĩkũ wĩ nakĩo? Kana we wĩciragia o ũhoro waku we ũrĩa ũkũgĩa baida na ũtonge na rĩtwa rĩaku rĩnenehe. Jesu etagwo na taitũ ĩrĩkũ? Ona ndetagwo bishop. Ona ndetagwo mũtungatĩri reverend. Ona gũtirĩ, in fact mamwĩtaga teacher. Na gũtirĩ hĩndĩ we oyaga ũndũ ũcio atĩ anenehio naguo. No ithuĩ nĩ twĩoyagĩra na tũrenda tũmenyeke guothe na tũnenehe mũno. That's about us. But if it is about God, it's about service to people. Na tũgekĩra full stop. Tũkaiga all glory to God. Hallelujah. So it's about people. Are you serving people? That is number one. Number two, priority. Haha neho wĩra waku ũrĩ. Priority. The second P, priority. Kana ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnenehia mũno. The Bible says in the book of Psalm 150 verse 6, let everything that has breath praise the Lord. Leke kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ kĩgoce Ngai. Hallelujah. So Joshua is told, erwo atĩrĩrĩ haha. Joshua ndirwo atĩrĩrĩ. This book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate upon it day and night, that you may observe to do according to all that is written therein. For then you shall make your way prosperous, and then you shall have good success. So we see the good success than the bad success. Joshua lero atiriri ifuku rĩrĩ rĩa watho rĩrĩ rĩtikana ime kanua-inĩ gaku kana meciria-inĩ maku wĩcirie ũndũ ũcio ũtukũ na mũthenya. Haya, na ndũkanareke ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ũmotho kana wa ũrĩo wa kiugo gĩkĩ.
Na weka ũguo rĩ, nĩ ũrĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo good success. Hallelujah. Haha tũrerwo atĩrĩrĩ, haha nĩho wĩra waku ũrĩ. Na rĩu tondũ andũ nĩta maranjia kũhũta, teka ũguo mũndũ ũcio ũtamwĩra atĩrĩ, haha nĩho wĩra waku ũrĩ. Wĩra wa gũthathaiya Ngai. Amen. Wĩra waku nĩ gũthathaiya Ngai. Gũthathaiya Ngai. Joshua kĩrwo ũndũ ũyũ ũwĩkage ũtukũ na mũthenya. Mũthenya na ũtukũ. Ũgathathaiya mũthenya, ũgathathaiya ũtukũ. Ndũratigithĩria, ũgathathaiya mũthenya, ũgathathaiya ũtukũ. Ũyũ nĩguo wĩra waku. Na nĩ tondũ tũraria ũhoro wa principles of God's presence. Rĩu ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ndĩkoragwo hau. Let everything that has breath praise the Lord. Do you have breath? Whether you are in hospital or you are here in church, regardless of your color, onongoro we mweru, kana we moiro, kana we modorome, kana we motumia, reke kiumbe giothe kiria kina mihumu kigose Jehovah. That is the secret. Leu kiagosa Jehovah, then you'll have good success. Kwaguo ri thiri ya kuhotana kwe Joshua yari hau. Athathaiye Ngai na watho wa Ngai. Problem is rĩu ngĩtwendaga gũthathaiya Ngai na ũrĩa twĩbangĩire ithuĩ ti na njĩra ya Ngai. And how do we do that? We do it. I worship God, but I'm looking at my sister, she is going to help me. I worship God, and I'm looking at my wife, she is going to help me. I'm worshiping God, but I'm calculating how the governor will help me. This is worshiping amiss. Hallelujah. Nekore na gũthathaiya Ngai kũrĩa endaga. Mũthenya no tuko. Ũcio nĩguo wĩra waku. Na arenda ũmũthathaiye na style yake. Remember, agwĩkĩire ciama ciothe nĩgetha ũmenye no ahote nginya kĩu kĩrakũhota ũmũthĩ. Kĩu ũraigua gĩkĩritũ nĩkĩo Ngai atũmĩte agwĩkĩre ciama icio ciothe ũgakinya hau. Egithe weto wewe kinaga kanyatha utanoka Nairobi. Hallelujah. Eithe weto we wale na mathiri na riu ni mwale hikire mothe. Eithe weto we utaheanaga kinya kanitha na riu ni uhotaga kuheana. Hallelujah. Wekirwo ciama icio ciothe nigetha wihoke Ngai waku ni undu wa rucio. As I was with Moses, so shall I be with you. I will not leave you nor forsake you. Hallelujah. Nituraigua ndu ndĩraiga atĩrĩrĩ, wĩra waku nĩ gũthathaiya Ngai. No harĩa tũhĩtagĩria agatwĩra mũtigetangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai. Tũgacoka tũgĩthiĩ kũhoya nĩ twanjĩtie gũtangĩka. Na rĩu kiugo gĩake aigĩte atĩrĩrĩ, it is forever established in heaven. Na igũrũ na thĩ nĩ ikathira, no kiugo gĩake gĩgũtũũra tene na tene. Namo mahũa rĩ nĩ momaga, ona nyoki nĩ yũmaga, namo mahũa nĩ maitĩkaga, no kiugo gĩake no gĩkahinga. Na rĩu nĩ tuonete akiuga atĩrĩ, my promises are yes and amen. Na we nĩ ũraiga atĩrĩrĩ, ndĩ mũhoi wa Ngai. Rĩu koguo rĩ ũgagĩthiĩ kũhoya Ngai na promises ciake nĩ ũĩ nĩ yes and amen. No ũiyũrĩtwo nĩ mathangania, fear, doubt and faithlessness. Ũrathiĩ ndũrĩ sure kana Ngai ũyũ nĩ wahote. Na no yugaga atĩrĩrĩ, there is nothing impossible with the Lord. Hallelujah. Ngai waku nĩ ahotaga. Ngai waku nĩ ahotaga. Ngai waku nĩ agũkũhotera. Reke tũgĩthiĩ point ĩyo ĩngĩ, kũhũta nĩ kũũru. Ũngĩrora andũ no makwĩre atĩ thaa nĩ ithiathire. The promise. Kĩranĩro, the promise. Ngai nĩ arĩ na kĩranĩro. No kĩranĩro gĩkĩ thĩinĩ wa haha chapter ĩno twathoma nĩ kĩranĩro gĩgũtũma ithuĩ twĩharĩrie ũhoro wa rũciũ ciĩranĩro cia Ngai. The promise of God is a bit different. It's not just the land. Ti mũthiĩ muoye bũrũri o ũguo. Aratwĩra atĩrĩrĩ, kĩranĩro gĩkĩ rĩ nĩ kiugo gĩakwa, nĩ ngũkorwo nawe, and that is enough.
Now, tondu ndirari na Musa riu ndire nake, no nie nigukorwo nawe wathie na kuria, kana niguguthie kurituhe ngukorwo ho, kana nigukugia mbura ngukorwo ho, kama gukorwo riua ngukorwo ho, ndigugutiga. Kiu nikio kiraniro giakwa. And this is greater than the land. Kiraniro kia Ngai ni kinene gwi kiheo kiu kingi ugwiciragia. Giki nikio kiheo. And the promise therefore is this one, his presence. Neturanyitana. Gukorwo ho kwa Ngai nikio kiraniro kiria kinene muno akwirira Joshua. Na arakwira atiriri, nigukorwo nawe. Wathie thibitari, nigukorwo nawe. Kirekano kiugeta thini wa Isaiah 43 verse 2. Ugikaingira maine matigakuhindania, ona ungigakorwo we mwakine matikaku overwhelm, ni tondu nie ningakorwo hamwe nawe. And then we have seen, yes, we have seen Noah hamwe na Ngai. Mbura ekoira akaingira thiini wa the ark, ni tondu hamwe na Ngai akahonokio kuma kwi mai. Tukiona Shadrach, Meshach na Abednego magaikio mwaki-ini, na riu tondu Ngai hamwe nao akaingirania nao mwaki-ini. Hallelujah. Lora mundu ucio ngimwira ndaragutiga. Mwira wega ndaragutiga. Ona ndaratiga ciana ciaku, ona ndaratiga ruciaro rwaku. The Lord is that faithful. Hallelujah. Amen. Ngai witu ndaratutiga. And I want to say this. If it is a new job, kana new marriage, kana we mukuru, kana we munini, kana weko, even those who are grieving, the Lord is saying, I will be with you. I'm not going to leave you. And this promise is bigger than the land. You will fight, yes. He is not promising that you will not fight. He is not promising that you will not see the Anakites, the Girgashites, the Hittites there. Darakwira ati ndugukora andu acio nene muno aria spies maigite mahana marimo. Darakwira ndukumakora no raiga atiriri, I will be with you. Tajira wega, jira ni riu ona ni ngeigua wega. I will be with you. Hallelujah. Hallelujah. That is the promise. Negukorwo hamwe nawe. Ni kanitha muraka, negukorwo hamwe na inywe. Ni mucii muraka, negukorwo hamwe na inywe. Ni githomo uratigiraga guthie form 1 mwana gwikatia, negukorwo hamwe nawe. Ni urageire visa, ureciria horo wa guthie Ruraya, negukorwo hamwe nawe. Ona guikara kau Ruraya, negukorwo hamwe nawe. Hallelujah. Amen. I'll be with you. The next one, the next P, possession. Possessing the promise. And the Lord is saying, even possessing is founded on the presence of God. Mugondo uria ndamwireire kana bururi uria ndamwireire by the manyu nie no ngamune. As long as I said it, nie ne ngamune. Possession is sure because I promised it. You are going to possess that land. Hegari urendaga kugura na nimuraretia na mwathani. It's okay. He has it. He is going to give it to you. Urendaga logbook. He is going to give you that logbook. He is going to give you that title deed. He is God and not man. Araiga atiriri, ni ukwamukira ni tondu ni urajitikia. Nie ni ndakwireire to possess the land I promised you, and therefore you are going to possess. And for those who we were with in the morning session, we said that the book of Joshua is the Old Testament version of the book of Ephesians. Tondu Joshua kiaria horo wa kwamukira mugundo uyu turona, na rio ibuku ria Efeso riraria horo wa kwamukira promises cia Ngai thiini wa the ya kiroho. Na riu nikio ithuĩ tura step into maundu maria matare mono, maundu matare mono, maundu matare maiguo, maundu matare mecirio ni mundu, nimo Ngai atoigiire atheruke
maundu matale mono maundu matale mecirio ni mundu ni mo Ngai atoigiria ni hari maundu oigeirwo na macio no umoire na njira ya witikio na macio nimo ndiraria uhoro wa macio nimo upromisetwo. And once the Lord has promised, hayaya ongorwo niwe wiranĩire no ukegwatĩra na moko maku. Hallelujah. So possession nure kwe bara nima ni ukurwa no uhoro wa mangukorwo hamwe na inyui ongorwo ni ahiti mamukirira gukorwo hamwe na inyui Kanani mamukirira gukorwo hamwe na inyui uria kuri ni atiriri bururi ucio ni wanyu. Ahiti na Amoni na ciothe manyitete title deed itari ciao. Title deed ya bururi wa Kanani ni waku Israeli. Hallelujah. Title deed ya bururi wa Kanani yaku Israeli. Kiria gwikite aria menacio ni marimu uria kurabatara ni muhane Daudi mwitikie ati Ngai wanyu no amuhotanire bara. Hallelujah. And now I go to the purpose. The purpose, God's purpose supersedes your purpose. God has appointed you for his purpose. God appoints one man for his purpose so that the others may also get possession. Stop expecting God to come to your purpose. Twekaga atiriri Ngai rĩngĩ agagĩtũrathima na tũkagĩa na purpose no tũkaikona purpose ye itu na kwoguo tũkarũa mbara itu na tũreterera Ngai atigana na maũndũ make oke aingĩre purpose-inĩ itu tugage Ngai nĩ mwĩhoke. He is faithful to me. God is faithful to me. No ndĩra tũgarũre that God ithuĩ tũtige maũndũ marĩa twĩigĩrĩire tondũ macio nĩ maitũ twĩigĩrĩire. Rĩu tũingĩre mũtaratara-inĩ wa Ngai na purpose yake. When you align your purpose with God's purpose, then your purpose becomes God's purpose. Hallelujah. Rĩu angĩkorwo purpose ya Ngai nĩyo ũrĩ thĩinĩ wayo, rĩu ũrĩthiaga kũringana na mũbango wa Ngai. Joshua ndangĩarũire mbara enja wa mũbango wa Ngai. Musa ndangĩatongoririe andũ enja ya mũbango wa Ngai. Onawe ndũngĩkinya kũrĩa ũthiaga wenja ya mũbango wa Ngai. You have looked for money. You have looked for love. You have looked for pleasure. You have gone outside the purpose of God. You have sinned. You have contaminated your faith. You have become like an idol worshiper. You have allowed yourself to be dirty in the presence of God. I am here to tell you, now drop your purpose. It's time for you to align your purpose with the purpose of God. Otigane na masio oke kwe Jesu. Oria muhonoku aingiraga mubango-ini wa Ngai. The purpose of God. Oria muhonoku ni akinyagiria kiria ereirwo ni Ngai. No ungikorwo we uratura muturire wa gwitongoria, then you worship amiss. Hingo ciothe ureturagia maru ni kuhera tondu ni waririe uru, tondu ni wiciririe uru, tondu ni ubangire uru. Riu urikoragwo maundu maria ureka no wambire ohere na wire Ngai niu nie ndi mbere yaku tiri githegethege negwehetie netukwehetie. You will always start with that. But today I am here to say you can live a life wetekere guka kwe Ngai na gutherie na uge nie ndiraikara na mubango wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Reke turikie riu na ninguria my wife okay. Turadia horo wa provision na ndiracaria kanyamu kangihana taka thaburia. All right, sawa, atire thina. Bible eno ri kwa ihinda riri wona tare thaburia ona tumingire ha. Now before
gukinya riu ne Musa uranengerwo ne Joshua uranengerwo ri maundu man arare raithi tondu Musa mana maraimaga iguru makagwa makoya makaria easy magathie na irato itirataruka maisha marare mahuthu makanyota makana Musa ne twanyota Musa kaiga kayo kwenda atia aredia ihiga ruta mai kana karakara rigia kari gutha rikaruta mai maisha makahutha marare ma muthemba cio tene hende ya Musa no hende no ya Joshua ri ona makirwo maingire kana ni turona atiriri even Jordan did not stop before them na ndiramenya hari ari mathire Musa akioya muti iria rigiatukana magikerera kundu kumu no hende ya Joshua something has changed na niguo njigi atiriri as I was with Moses so shall I be with you now haha Musa dariho Joshua neoka na ha menda nyama to kwero tugoka riu haha ri ni haritu muno na meme ya hia marorete kuingira na maingira ri Jordan ri ekangathia mai na Joshua ne hindi anengerwo nene ndenda kugatire maundu no macenjie no Ngai ndacenjagia Joshua erirwo atiriri now it is your time now era athĩnjĩri Ngai maingire mai-ini na maingire na ithanduku riake ria Ngai and that is what they did na riria maingĩria maguru mao Jordan yothe ri tono ya ikuruka ithatie kirugame yothe ndeciragia ora ni ahuriire andu aya thuru Joshua hetukai wega na ndĩreciria tondũ maĩ no maroka rĩ na nĩ marũgama rĩ hihi haha na atĩ ha thutha ithe ti kĩrĩma kĩa maĩ na magĩkĩra no nĩ maingĩria kĩ tera mũndũ ũcio angĩ haha rĩu nĩ kwanjia kũingĩria magũrũ hallelujah and that is why I was asking my wife to come because ona mana matiragwa ona mana nĩ matiga kũgwa hihi ndĩreciria Joshua na nĩ aroraga igũrũ kaigwa thiatia no merirwo atiriri riu ingirai kuo mugunda murime na nuramenya andu aya matiwe kurima andu aya matiwe kuruga 40 years gutire mundu woete thaburia kana ni makioete na mana maimaga iguru koguo ona kuma riria maciarirwo amwao matire mona thaburia hallelujah no muthi maundu ni macenjia riu irio itiroka but something mamba merwo maria cio cia kumbaitika koguo na mutu mathondeka na moko mao mona mutu na riu haha hena thaburia na mutu ringi ni woneka mutu mwekaga atia thaburia atumia tareke tuona mutumia uyu riu wina mutu tondu ithe matiakamenya ta migate what do you do uitagirira mutu ukanyita mai ugacoka igatatia nie ndoka guku socioni na ndumiriri iyo ni kahinda ga gukima mutu waku hallelujah riu ugukima mutu no Ngai uria urakuheaga mana nowe Ngai uria uragukuhe mutu na niwe Ngai uria ugutuma ugie na mai no cio niwe Ngai uria ukuhete hinya undu wa ma ni ati otoria ndirari na Musa no gukorwo nawe no rita riri Joshua you have to use your hands to bake your own bread hallelujah nikahinda gaku wewe cirie nikihetwo ni Ngai na uinivovu moko maku gukanda mutu waku hallelujah it's time to bake your own bread nikahinda Joshua gaguthagathaga andu aku maingire thiini wa mugunda marime mugati ucio mekurima kuu the wheat ndungimeria riu mekurima mautware githii uthia mutu maurehe na makande mutu wao nikahinda ndenda ndeithie kwira ucio ngi
Nekahinda gagukanda mugate waku ndugukandithio ni mundu. Ngai ni akuhete hinya. You youth, the Lord has blessed you. You are full of energy. Wake up and work. You have the power. You have the blessings. You have the anointing. Get up and go and bake your own bread in the name of Jesus. Hallelujah. Nekahita gago kada mutu waku in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Mmebarikiwa. Kama umebarikiwa fanya hivi. Amen. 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 Sasa ni tumefika mwisho. Nitwakinya mwisho wa service ito na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Njoki Charles kana Chaji na nĩmĩũkoka. Jesu nĩ mwathani na ndĩmwendete mũno. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Ĩra njĩrani yako ndĩmũrathime. Auga atĩa? Amen. Amen. Rĩu nĩ pastor ũgũka nĩgetha uge kĩrathimo. Arafu all youth tũrakorana Youth Chapel Youth Sanctuary. Asante. Amen. Leo tutanaiga kĩrathimo nĩ ngũria angĩkorwo he mũndũ ũrenda gwĩtĩkĩra Jesu Kristo amũhonokie nĩgetha akorwo mũbango-inĩ ũrĩa wĩ wa Ngai tiga wake, nĩ kamweke kega wĩrehe na magũrũ maku haha tũkũhoere. Nĩ ũgianĩte na maũndũ mũno na wĩciragia no ũhote, no mũthĩ nĩ wamenya ũrĩa ũngĩhota no Ngai ũrĩa ũtacenjagia ũrĩa ararĩ ira nĩguo arĩ ũmũthĩ nginya tene na tene. If you are there, even up there, please raise up your hand like this. We see you and then we pray with you at the altar. Wĩtĩkĩre Ngai agũcenjeria mũtũrĩre waku tondũ ũngĩũhota wĩ wiki. Hangĩkorwo hena mũndũ wĩna special prayer item arenda kũmĩrehe mbere ya Ngai, ũcio ũrenda kuona amũnyitĩrĩre toguo anyitĩrĩire Musa. Now this is your chance also. Andũ makĩrũgama nĩgetha tuge kĩrathimo. You come also in front nĩgetha tũhoe special prayer item onawe no ũke. Kai tũrũgame na igũrũ. Hangĩkorwo he mũndũ wĩ thibitarĩ ũrenda kũrũgamĩrĩra, hangĩkorwo hena mũndũ ũrenda hoerwo thĩ kanitha na nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai witũ ndaracenjia, it is your time now to come and then we pray together. Oka kwe Jesu dokarege, oka omothe omwetikie, todware ha Jesu mwende nage kuracho togake. Ngai na our sister eno ndwara hoya mwathani amwikire munyakane ati ti mundu wa thi ungimwikira uria kuri no Ngai ungihota na ta uria kagira Musa ona riu ni ekumwikira ni tondu Ngai witu ndaracenja. Uka kwi Jesu
Oka kwe Jesu. Ule wado ina ifataro leu. Na oko hine ni ndomeri luga ina mutatu magira. Haiko we na ifataro kwenda kulehe kwe gai. Nirehe we mwene haha. Oka kwe Jesu. Oh yes. Come to the Lord. Oka umode. Yes, come to the Lord. Yes. Todoarea. Jesu mwene. Nawe na ifataro lirehe kwe Jesu madhabahu-ini, lirehe kwe Jesu tuhoe hamwe ta kanitha, twina hinya ta kanitha wa gutuma maundu mekike. Na angikorwo nduri muhonoku uhonoke umuthi muturire waku ucenjie. Today is the day that the Lord has made, that we may rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, that we may rejoice and be glad in it. The purpose of Jesus sending me here is to tell you that the main promise is His presence. Okorwo na gukorwo ho kwa Ngai kou ni kuiganu. Gukorwo ho kwa Ngai ni kuiganu. Ono ngikorwo kurituhite atia muturire. Gukorwo ho kwa Ngai ni kuiganu. Oka kwe Jesu ndukae guconoka. Ifataro riu wina rio rirehe kwe Jesu. That is what we are saying. And I request the elders to raise their hands towards these people. Elders, please, tuinue mikono yetu. Hata tunaweza kuwawekelea mikono tukiwaombea katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. No, on elders no muigirire andu anyu moko nigetha mumahoithie na ningucoka hoe. Just there is impartition in the presence of the Lord. There is power mighty. There is power mighty. The Lord says it's not just about the word. There is power in Jesus' name. Hallelujah. Just help elders to the Lord is here. We give praise to the Lord and we worship the Lord. He is going to meet them at the point of need in Jesus' name. It is possible they have suffered, but today is the end of their suffering in Jesus' name. Hallelujah. Ona yumwe kou manyitire na mahoya nigetha hagie na ngurani muthenya wa umuthi. The presence of the Lord is here. We worship the Lord and give praise to the Lord. Father, in Jesus' name, you are mighty, you are holy. There is no other God but you. You alone is exalted. Mwathani twakunenehia ni undu wa ndungata ici Baba ciukite na undu wa witikio mbere ya kigongona. Jehova Ngai, ndiramaigirira moko maya njitikitie we niwe Ngai na niwe umokire ni undu waku. Jehova Ngai, ndahoya impartation mundu wothe Ngai uragumatha haha. Jehova Ngai akuone thiini wa ritwa ria Jesu. I pray that life may change for this youth, dear Lord. I pray that life may change for us, dear Father, and for everyone, dear Lord, who is kneeling before you in the name of Jesus Christ. Lord, you know why they have come. Jehovah Ngai, no we get toma matigane na ciake
na moe ikinya rĩa gũka rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya gũkorwo ho gwaku gũkorwo nao Mwathani ngahoya Mwathani ta ũrĩa warĩ na Musa Mwathani ũkorwo naya na ndũkamatirike na ndũkamatiganĩrie nĩ marakwenda thĩinĩ wa rũgendo nĩ marakwenda ũingĩrĩre mũtũrĩre wao nĩ marakwenda Jehova Ngai ta ũrĩa wathire gwĩ Shadrach, Meshach na Abednego mwaki-inĩ Jehova Ngai ũkĩgarũra ũgĩtuĩka kũu thĩinĩ nĩ rwĩmbo Jehovah, they need, dear Lord, a new song in their lives, O God. Therefore, dear Lord, we commit them to you. We commit every person to you. In the mighty name of Jesus, we declare victory in their lives. We declare profits in their lives. We declare a new beginning, Lord, so that King of glory, you receive all glory and honor. Na rĩu Mwathani tondũ nĩwe Ngai, ona rĩa marahoya Mwathani ũndũ wa andũ angĩ matarĩ haha, Jehova Ngai makinyĩrie wega waku. Ona rĩa marahoya Jehova Ngai nĩ ũndũ wa andũ arwaru me handũ, Jehova Ngai mahonie. Arĩa me haha Mwathani marahoya ũhonio, marogĩa naguo rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We are declaring your word. Jehovah God, you did miracles to your Father. Today these ones want to bake the bread with their own hands, dear Father, but the provision remains from you. Na rĩu Mwathani kanitha ũyũ wothe nĩndaũnengera na moko-inĩ maku Jehova nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ũririkane ndungata ciaku na ndũkamatiganĩrie. Mwathani mena maũndũ maingĩ marenda gwĩka mao enyewe ma andũ ao Jehova ona Ngai mwega ma kĩrĩndĩ ona ũhoro wa kanitha Jesu. Ndahoya Mwathani ũmonekere ta ũrĩa warĩ na Musa korwo na andũ a Sosioni mũthamaki. I therefore declare that you are the Lord and there is none other. For we pray this in Jesus' name. Jehovah aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehovah arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyĩrie wega wake. Jehovah arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen and amen and amen. Glory to God. Hangĩkorwo he ũmwe wahonoka thĩinĩ wanyu inyuothe, if there is anyone ambaye ameokoka anaweza baki. Kama umeokoka, we would like to meet you. Thank you very much. God bless you. Na nĩndakĩhoya ngeithi mũtongoria ndagĩcoka gwitũ kanitha-inĩ ngagĩthiĩ nacio. Thank you. Thank you. So tumefika mwisho praise and worship. Nimenyete thĩno ndĩmuge ndijetereire o mũthenya mwerũ nĩkĩonera